Ngucanio citiganĩte cia ligi nene ya Nyarari irathakirwo wikendi thiru kuria timu ya Vihiga Queens irahotire timu ya Soka Queens na bao 3-1 kĩharo-inĩ kĩa Mumia Sports Complex. Vihiga Queens rĩu matongoretie ligi nene ya Nyarari mena points 18 thutha wa gũkorwo matahotetwo ngucanio na ĩmwe. Gũkũ maumĩtwo thutha nĩ timu ya Gospel arĩa mena points 12. Naguo mũthĩ wa rũciũ ligi nene ya mũbira ya KPL nĩ igacokereria kũrĩa mbĩtĩka citiganĩte cigathakwo iharo-inĩ citiganĩte. Kĩrabu kĩa Gor Mahia arĩa no wateteria ligi nene ya bũrũri makanyitwo ũgeni nĩ timu ya Sony Sugar kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Wanakogalo arĩa maratongoria ligi nene mena point 41 magakorwo magĩetha mweke wa kuongerera mwanya gatagatĩ kao na kĩrabu gĩa Sofapaka arĩa mena namba 2 mena point 36. Mbĩtĩka ĩngĩ ĩgathakwo mũthĩ wa rũciũ nĩ gatagatĩ ka Kariobangi Sharks na timu ya Zoo Kericho kũrĩa Zoo magakorwo magĩetha point 3 nĩguo ithanwa rĩa gũcuka ngathĩ rĩtikamagwĩre kĩmera gĩũkĩte. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndarawa Gateri.